ona mutumia we mwenewe akirwe werire Ibrahimu athie kwi meidi arathi kwi meidi gwika atia is not that unfaithfulness na magiciara Ismaili uria tugiite the yothe koguo no Ismaili matiari meciria ma Ngai haya how should I deal with my partner tari muthuri angenyita mutumia angenyita muthuri wake imete nja yake ikori ko tangijuria muthuri angenyita mutumia atwambiri na muthuri athuri ithu tunyitagwo mundo no wagirwo kumenya kana we wanathie umenye ukiriho urariha. Number 2 no wagirwo kumenya ugithi kumuraciria kana wetiria arata mbeca ukaracie ako no wetiria arata mbeca ukaracie arata acio ni person magurire muhiki ucio na kiria gikio no mwaka maririaga. Ndakugeithia murori wakwa njoke gunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwako wa koriti namba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni Jesogwo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo uranyamukire mwako imwe kumagia mwaka wa Golden Palm kundu gwitagwo Keno na ningwire ucere guku nigetha wone maundu makoragwo mahana tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuwigia na gukuonia njira rimwe nitukurehagira maundu ndo makorwo makigera thiini wa uturo kwina andu angi moka guku tundu mekwenda gukorwo makiruta stress kwina andu angi moka kwiiturura na kiithuothe tuthikagiriria andu othe na kihoto na nikio twitaga the Murio family tugaga twendaga only positive energy nigetha tutegukorwo tukihuthia maundu maria maraturituhira na maundu magathi nambe gukorwo makigacira nituthie nambe gukorwo tukuonia mekire ya guthi nambe gukorwo kigacira tere ukoragwo kiheo ni Promeo Limited. Welcome to Promeo Limited. My name is Kimakonii. We have good news for you. We are giving you 70% house financing for all your house projects, whether it is rentals, residential, apartments, boundary walls, whatever it could be. All you need to do is to open a construction account and give us a call 0729 506 506, or you can even write to us info@promeolimited.com, info@promeolimited.com, and you open a construction account with us. We will fund you. We want to convert all the plot owners to become homeowners. Please give us a call at 0729 506 506 or write to us info@promeolimited.com, info@promeolimited.com. Thank you. No tuthie namba ko tukionithia uria ungithi namba korwo kionjorithia na twakurikana tari na Africa meho nigetha gutigira ati maundu maku mothe ni mathi namba ko makigacira maraiga ati aikorwo wi hau uguo na nduri na mbeca cia korwo kigura mugunda hena kindu gitagwo smart investors ni kuga ati wathi gwatiri na Africa ni gukorwo kihingura account yaku wahingura account yaku ikigia 10,000 20,000 30,000 hende mbeca ciaku cikaigana cia mugunda ukanengerwo mugunda hau uguo kuringana na broti ria marakorwo makiendia tira kwa ni na cio atari na Africa kuhetukira 0713 64 22 21 nigetha ukorwo kianiri hamwe nake agwikie mbere maundu maku mathi na mbere makigacira na wigire kamuci wigire kamugunda wigire ki maundu maku mathi na mbere magikinyanira twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twari tamwe na ithi umuthi tukuhariirie tabarĩra ya mwanya muno mutu na man Kush tukimunyita ugeni thiini wa tabarĩra citu cia muthenya umuthi karibu sana. Thank you so much gakunyita ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi man Kush in the house tugithie na mbere ko tukiaraniria na ni wega mukimenya ni aria andu aria batindaga bakiindira mundu ndi wateithire mundu agatura kuindagira akiri uguo imwe twari ithinga kundu gwitagwo heni wona magumu haria mwenda andu ingire na bare iyo wakine wakoretwo ugitawa Mwangi 7 na Ngai aromuhurukia wega thayo ri akihe igoti twarikia ithinga ekuhe igoti riake riu ndanjirie kuinia nyambura ri toto ina na kinanda kiria gya guthiururuka ri ukakenjera no menyere igoti riu ndukahake ndoro ririo ngekira ruci nyambura ria kuigua naiguire anjuria ati kayo cie matharaũ atia nie ni undu wa favor ya Ngai ri jeni ni wiga jeni nyambura nie wanjika uru ri we nwe wonagwo wi muru tondu gutiri kindu kiega thiini wa thi no ta favor ya Ngai and favor ngwire na githungu ain't fair yeah ni kuga atia ti njega tondu kiria urona raithi ri andu aria angi marakiona na hinya koguo ni kuigua riu muhoi ngoma ni kuiya uiyaga ndikanona ni athomire kia ngoma no ni favor
tondu Ngai akuhe favor favor yukaga na irathimo favor rehanaga na irathimo brother koguo ni wega kuhoya Ngai akuhe favor just that ona njiraga andu handu ha gutindukira Ngai agahe mbeca school fees ira Ngai tu Ngai he favor oguo tu tugeithie ndamugeithie eroreri aitu TV ino ya Karanja na Ngai aromurathima na mwike wega njitagwo Paul Kuria kana man Kush kana Bishop Dr. Paul Kuria hujagia kuria kanitha wa Joy Center kuria Bruce Spring no ni tukiri na branches nyingi no kuria nie hujagia na gathomithia ni kuria Bruce Spring no muratwara andu matuini nie ndatigire Riki itaragithio nani uragitwara andu kuria utarathi nike we ndu batwaraga kuu yesa ni nyonagia andu guikara thi. In the book of Ephesians chapter 3 kabiri ni ugete atiriri he chose me in him before the foundation of the earth athurire thiini wake Ngai thiini etanombwo kugwa kone ni endaga njikare matuini muno ri angerekire njikare thiini wa kugwa he brought me down here with a purpose yeah we ndurera andu mathi matuini nie gwa ni tukagithie mundu agithira thi no ti na ihenya tondu gwituria hinya ti wega tiga kwaje utindukira ni urathi matuini abothi wira ya ndora batura kanitha-ini kuma bandi nginya ati morning service ranchawa ena evening service ati no kumathara matha Ngai he thibitari ya gututwaraga guruki etagwo Mathare Mathare ri itwaritwa ria nyite aria matare nyite ni waingi aria bari oro guku riu yo party raja ni aria matare nyite na umenya moka in fact moka gutira tumeke ma story maingi muno guku tau hena mundu rega kunjira ati ne arathire kwi mutungatiri ati mutungatira amwe ne kwenda kumuhaka maguta aramuruta nguo aramuhaka maguta aramura maguta ne kwenda gutindika aratindikirwo maguta ati riu arenda ndegwike story yake about mutungatiri ucio ri ni ati akuforce atira ni mutungatiri ndari handu akuforcete undu ni magutora hakagwo na to ni mwathite gukihakwo ri uroka gutura ni urahakirwo twike atia gwakuduma na maguta ungihaka we we no wothire kuhakwo no waga kuona kiria ku expectaga ri riu urenda guka kwanika mundu na do reportete case yo ati ni rape ona utakiugire mbu watu wache story ambazo ni ovyo matige story ovyo icio na itingedeithia by the way ni ndithikagirie story ciothe ngithikirie story ni ndoraga guteithika naki to ni ihinda riakwa ndirahuthira na time gone I'll never recover it until I die yeah riu ri kindu kimwe gitugiaga muno kiria gitugia muno guku ni andu makiuga ihi horo wigi wa unfaithfulness thiini wa kihiko angi makaiga athuri ao ni maremirwo ni gutiga na excess what is your take about it ni uri wathio hiki ni igwa mutungatiri akiuria atiriri ni ugutiga aria angi othe ni na ndorio na ningi ko hiki ucio worio waugire atia ndaigire ni ngutiga haya uria mwari nake ri akone ari tombori kithi ndamenyi ni mari ho kiuria ni kimwe oni moririo matietirwo gitigage na ciuria icio rathindo uguo ni kuga atia kudipendaga na decision yo worio kana we ni etikira kumatiga to neuga iri mbere ya kigongona ri ni ekurumirira iyo tondu na aria matinorio kuo ono mari murumagirira ya na towe wika woririo ona mutumia aku akiuririo yo nake ni oririo na akiuga atia akiuga ni ekumatiga oni moririo batioririo na thimu yake orarora yake we ndo thimu ya nyina ero karora mami wa boy ni ndigehutia nyina thimu ya nyina aero ni niki nigetha ndure itari murwaru ndungithi uguo wirorere uguo wethe ngika atia ngiri na yakwa ino we ni yaga yaku aca arakioya yake yagikora bititwo babe ata itakiri ngi so how mundu afati gwikate how do you ufati kudirwa ta next dependaga na height ya hadafu yaku
nĩ mũtumia wa hikia no ti njera wa mũingĩria aca ena arata nginya arume nena ĩni taru nyina rwa kũgithi ndahũraga biacara gĩrendagia nguo Nairobi igũragwo nĩ atumia atheri igũragwo nginya nĩ athuri ndakĩmwĩra ũhoro wa arume nĩkĩo kaunti ĩkoragwo ĩkinyĩtio haha monage na gũkũ igũrũ no matikone na thĩ na thĩ nĩ kwa mwene nĩ mathakĩre rũgongo ranyita rĩu mathakĩre rũgongo na thĩ kwĩ mwene nĩkĩo tũke rĩu ĩyo nĩ issue ĩngĩ number 2 issue ĩngĩ number 2 nĩ ũhoro wĩgiĩ unfaithfulness in marriage. It will never end. It will never end. Na tiende ajia ndinajia na ithuĩ unfaithfulness in marriage ndinajia na ithuĩ ona mutumia we mwenewe akĩrwo werire Ibrahimu athiĩ kwĩ Meidi arathiĩ kwĩ Meidi gwĩka atĩa is not that unfaithfulness na magĩciara Ishumaili ũrĩa tũgiĩte thĩ yothe koguo no ndĩngĩtiga Ishumaili matiarĩ meciria ma Ngai haya how should I deal with my partner tari muthuri angĩnyita mutumia angĩnyita muthuri wake imĩte nja yake ikori ko tangĩjũria muthuri angĩnyita mutumia atwambĩrĩria na muthuri athuri nĩ ithuĩ tũnyitagwo mũndo nĩ wagĩrĩirwo kũmenya kana we wanathiĩ ũmenye nĩ gũkĩrĩha ũrarĩha. Number 2 nĩ wagĩrĩirwo kũmenya ũgĩthiĩ kũmũracĩria kana nĩ wetirie arata mbeca ũkaracie akorwo nĩ wetirie arata mbeca ũkaracie arata acio nĩ part and parcel nĩ magũrire mũhiki ũcio na kĩrĩa gĩkĩao no mwaka marĩrĩaga kĩo njĩra mũndũ ũgĩthiĩ kũracia brother thiĩ ũracie thumuni ĩrĩa wĩnayo irio kũheo nĩ arata reke macinyue hwaĩ-inĩ no ti ũgũre mũkaguo na mbeca cia arũme wenda kuga atĩ tũgĩthiĩ thoni tũtigetage andũ matũtware ũthoni nĩ tũtwarwo na tũneo mbia no mbeca icio ticio twathi kũracia cia kũingĩra kũrĩa nyũmba ikorwo nĩ ciaku koguo nĩwe wegũrĩra mũtumia ici ingĩ tũnyue na tũrĩe na gũkũ nja tũi mwathoni gĩ tũthiaga tũkara tũgũkona stop over ndio gaciuthĩrĩra hau stop over-inĩ kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ koretwo kwĩna issue ya arume nĩ marahikia atumia erĩ. I would like to feel your view about it. Thĩna andũ arĩa magirĩtio kũhikia atumia erĩ nĩ aroria maũndũ ma kanitha tarĩu nĩ ndingĩhikia atumia erĩ ndiĩtĩkĩrĩtio nĩ Bible niĩ we no ũhikie 10 andũ matige mbara atumia matiũkio andũ ahe athuri rũtha rwa kũhikania akorwo ndekwenda kũhikĩrĩrio ndakĩthiĩ ikare ika ndathame ndoime kũu so ti ũtindo nokoreirie hatirĩ ũndũ ũngĩ ũthome Bible Timotheo akĩrwo mũrori wa maũndũ ma kanitha akorwo wa mũtumia ũmwe na akorwo iguĩtwo wega nĩ ciana na mũtumia hatarĩ ũndũ wa itherũ and that's how I am no akorwo ndũrĩ mũrori wa maũndũ ma kanitha rĩ ũtanakĩrwo wage kũhikania kũu niĩ no hikie rĩ ona 10 Kush nĩ ongeragia rĩu arutwo a Jesu rĩ arutwo a Jesu thĩinĩ wa Matthew 19 morũranga na Jesu moima kwao rĩ nĩ monire mahiga na kũu nja makĩona ndimia ingĩ thaka gũkĩra ciao nginya makĩra Jesu katũrũgamane mũndũ wa Ngai ketũcire katũrũgamane Musa atwĩrĩte mũno andĩkĩre mũtumia wake marũa mũte we kuga atĩa akĩmera Musa amwĩrĩte ũguo nĩ ũndũ wa ũmũ wa ngoro cianyu no kuma ũkĩambĩrĩria rĩ Ngai ombĩte mũndũrũme na mũtumia makiuga kaya korwo kũhana ũguo kaĩ ti wega gũkĩhikania akĩmera kũhikania nĩ Ngai ũhotithagia mũndũ koguo thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ twĩna andũ ahotithie kũhikania na twĩna andũ ahe ngoro nyũmũ na ngoro nyũmũ yumaga kũrĩ Ngai ĩyo nĩ village ya andũ a ngoro nyũmũ acio matirĩ ũndũ matangĩka na ũmũ wa ngoro ũririkane Ngai nĩ ahete Firaũni koguo nĩ akoragwo naguo kĩũria kĩu kĩngĩ ingĩkorwo nĩ ndagĩte kana nja ya kĩhiko nĩ twacokire tũkĩhikania na mũtumia wakwa na twarĩkia kũhikania na mũtumia wakwa kana kau bati gũgatiriti atĩa tondũ watigĩire nyina ndũrĩ mũndũrũme ndateaga mwana ciana itegwo nĩ atumia gũtirĩ mũndũ nyonia mũndũrũme ũmwe ũrĩ wekĩra kana kamũhuko agathiĩ gũte ciana itegwo nĩ atumia
Koguo arume matigagira uciana nyina tondu tugithige ko-ini kiria ri uria waiguire niguo ndaiguire riu rere hathire wa guciara no rere mutumia na nie ngoragwo na guilt ya kuona mwana wari wakwa agikura na agituika president na nine makarajinaga. Should we join hand na tuhote kurera mwana ucio? Well mundu macio mathie ni thirikari ndicidaga na andu aria metagwo angahwat aria mariagira urimu wanyu macio kwi bodies iriagira urimu waku tafida na aria angi acio riu ni urimu waku mariagira ni batie kurera mwana ucio nikio ngurie no ugire bungi koma nawe aca nyate wanjirire ndaigua wega come baby come ndukiwe kiheo ukurumio we ndarumio no haya mundu renda kurererwo mwana ndeithi America kiurini atire singo mwathani abati gupasu ithe wa mwana nigetha murerere mwana ndagireirwo niki arakimpasu niki uria singo matha iguire akirigwo ithe wa mwana iguire murigo uyu woka ri kudipendaga wi mwena wao tondu we ukirera mwana ri na ndi na guilt conscious na ni njuru gukira kurera guilt conscious ni njuru gukira kurera ku no kona ni nguite murigo uria munene gukira muritu na wakuona mutumia ndahikirie ri ciana citu ciukaga marigia thukuru no mutumia ndahete kana nja yake hiko ri mwana wake riu university ciakwa ni bangi iranyua no wina ruo kodege kuwa ruo na uguithie murigo wa maundu mangi kiuria kiu kingi muthuri wakwa ri ndarutaga wira wake no kuikara akinyuaga agithie uguo mutumia ni araruta wira muthuri ikaraga aido mutumia aragikara naka wake abati gwika atia nake igukura ndikuria handu haiguite thini wa 1 Corinthians chapter 8 no chapter 7 ati ungikorwo wetirwo wi ngombo ri ikara uguo wi ngombo no ungiona gacira ga gukuruta ngombo-ini ni wega ukagere no mukigu ni urikirera muthuri na urere ciana kugu bati gwika atia weherere tu itua aiko we na hinya wa kumarera othe ri ndumarere aiko nduri na hinya ri ndugehere mutumia uri uhikagia ni muthuri utari na vision we ndakoragwo ndu mutumia no nginya ime na uhoro ucio ikio ni mutumia utari na vision muthuri utari na vision yes ndikiragira vision ya boyfriend iria tigire TV-ini television-ini muthuri uracokia ciuria strange ri ndungioya vision ya mundu watigire guikani no ciothe na vision na tondu urona ndari na vision tondu we wina vision iri umare vision yake warikia kumare vision yake ureke vision yaku yonagirwo thiini wa vision yake tondu niwe mutwe wa mucii na ndukamuruga atumia na arume gutigire tukaiganana arume turi o mbere what a man can do a woman can do better no it's not true nothing like that and if she can do better ndage ciarithie atai na mundurume kana akenje kioro maundu macio maundu mamwe meragwo haha ri ni maundu mekiritwo nigetha mathukie way of thinking ya andu tia guthukiria way of thinking yakwa arume to nginya batiri makaiganana gutire hindi tukaiganana naka atumia ndamwira mundurume nginya riria thi gathira ndari hindi akaiganana na mundu muka waigua ndukota gusubmitira mundurume tia ikara kwanyu no wahika ucio wakuhikia no uri kwiraga ubatie gutriti ate matukiri matwe twina moturaika na muthuri ni aruta wira na mutumia ni aruta wira no kigwa mutumia iga ati mbeca ciake ni ciake na cia muthuri ni citu ithuothe what is your take about it ikoragwo highest degree of madness amuru onagirwo ni kuohwo tondu haria tukihikania twaririo atiriri ni ndakuhe indo ciakwa ciothe
nake okiwa ndakwa indo ciakwa ciothe kai mutungatĩrie hera na twehera kanitha na twaruta nguo cia kanitha ariguo gwakwa kwina indo ciaku na kwina indo citũ mutumia nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na account yake muthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na account yake nere nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na account joint tondũ andũ arĩa ogĩ rĩ nĩ maikaraga thĩ makena ndĩ na ciringi 200 na ina ciringi 150 igana rĩa 50 haha 200 nĩ iga 50 account yaku na ni 50 account yakwa na rĩu igana rĩ tũiga account itũ cio nĩ mũciĩ wa andũ grown up ndiĩ ndigĩra mũtumia wakwa atĩ ndakahingũre account tau tondũ twĩkeno rĩ ingĩnyitĩrwo haha nĩ kanjũ rĩ account yakwa ĩngĩndeithia nakĩ no yage gũgũteithia no ũngĩndeithia nĩ nyina erũ yagĩkorwo ndĩmumĩte account nĩ atindĩ gũka kũrĩa ũkamba kũmũrĩa ũgĩkamwe ciringi 50 na me ona wa mũrĩa ndiĩmenya thani itũraga mũkawa nĩ gũthambia mũndũ angĩmenya mũtumia wake nĩ akometwo nake abatiĩ gwĩka atĩa ũrie kawa ĩrĩa yakoma nene eko nĩ anakoma tigũkĩrĩhwo karaja ngwĩra kaũndũ kamwe ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ nĩ kabegũ ũhandaga na mbegũ yothe ĩkũhandwo githĩ ndĩgakũra na githĩ ndũgakĩrĩa magetha ũragĩturwo nĩ magetha make ũke ũtwĩrage ũhoro wa magetha na ndwatwĩra harĩa wahandĩire mbegũ so andũ aya mariga atĩ my money is my money, your money is our money. That is madness. Magĩrĩirwo nĩ kũnyitwo matwarwo mathare mathecwo ndawa macoke matwarwo kamĩtĩ mahingĩrwo. Nowadays andũ mariga kĩhiko, marriage is a scam. What is your take about it? There is nothing of that nature. Ciana ciakwa nĩ ihikanĩtie na nĩ nyikũngĩra. Their marriages is not scam. Na ti atĩ matihĩtanagia. Nĩ mahĩtanagia na magoka kũrĩ nyithuĩ na nyina wa erũ. Ngamera mĩhaka ĩyo ndigũkĩra. Mũcoke kwa nyũmba mũiguithanie. No hau rĩ ona mũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩkamũcokia mũciĩ. No ũcio ũgathiĩ ũthirĩte. So marriage is not a scam. As we grow, priority changes. Now my priority tarũ niĩ ndingĩthiĩ kũrĩa rege cinagĩrwo. Ask me why? Ndũngĩthiĩ kũbedova. Kũbedova ndingĩthiĩ. Gwĩkora ciana ciakwa kuo. Ĩĩ. No ũthiaga ũtindĩkĩtwo nja nĩ generation maũndũ-inĩ. Nĩkĩigua ngĩkumia mũtumia wakwa. She is my valuable thing in this world. The next question. Andũ kwĩna mũtumia ũtũraga ahikĩtio nĩ mũthuri na kwao matirĩ mathiĩ kuga mũthuri ndarĩ athiĩ kũmenyeka kwao nĩ magĩte ciana na gũtirĩ gwathiĩ kũmenyeka kugwo. Mũndũ ta ũcio ũngĩmũtara atĩa? Agatindĩkwo nĩ thĩna wake. Tondũ ndarĩ hĩndĩ akarĩa ruracio rwa ciana ciake kana aracĩrie ciana ciake atagũrĩte nyina. Nĩwe tũkĩraga tene nĩkĩ? Mũndũ okĩragio nĩ thĩna wake. We nake agokĩrio nĩ wake. Na angĩkarĩa ruracio rwa mwana wake kana aracĩrie mwana wake atagũrĩte nyina nĩ rũruka rũu aruma rũgũtũra rũrĩ rũgeke. Na rũgũtũra rumĩtwo thutha nĩ ndirũ. Ĩyo ti njĩra ĩmwe ya kuonania some disrespect kũrĩ aciari a mũtumia waku? Yeah, of high class. Ningĩ nyonia mũceraga na ũngwĩre wĩũ. Kwĩna andũ maigaga kwĩna kanotion gacokete kuma gatuĩka atĩ andũ matibatiĩ gũthiĩ kũracia, ũcio nĩ ũndũire wa ngoma, mau nĩ maũndũ matagĩrĩire, Jesu Kristo nĩ arutire igongona rĩmwe na rĩiganu, koguo kũracia it's not godly. Niĩ ndiramagiria. If kũracia is not godly, ndũkanaracĩrie ciana ciaku na ndũkanaracĩrio. Koguo nĩ gacagi wathondeka korimũ. Na mangĩgakinya ũguo macanũke mamenye manjĩrie gwĩka ũguo na no wamagirĩtie. Bas, that's the end of you and your family. Kĩrumi gĩkuo. Kũrĩa Israeli rĩ he kamũhĩrĩga kerirwo atĩrĩrĩ karĩ magethabibu no gatikananyue wine ya mũthabibu kinya ũmũthĩ. In Israel matinyuaga na it's recorded in the Bible. Tondũ he mũndũ mũkĩgu augire ũguo rĩu matũraga na ũrimũ ũcio na gũtirĩ mũndũ ũkaweheria to makĩte mũthingi wao igũrũ rĩa ũrimũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru
ta ciana ciaku igĩaka mũthingi igũrũ wa mũndũ mũkĩgu igũtũra igĩgu how ta muthuri ri ni maundu marĩkũ batie gũtherie nĩ tondũ ya generation yaku ingĩtherie maũndũ atĩrĩrĩ nyambe ndĩmere Jesu Kristo ũrĩa tũrũmagĩrĩra rĩ hĩndĩ ya kwĩyandĩkithia nĩacokire kwao na akĩyandĩki tondũ yarĩ culture yao ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ culture ona tukiendaga Ngai na tukimũiguaga na tugiathikagĩra Jesu maintain your culture na culture yaku ikorwo nĩ irakenia Ngai akorwo nĩ culture itarakenia Ngai mĩeherie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tarĩu ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ matukũ ma tene atumia nĩ maruaga tũgĩcoka kũmenya ti wega nĩ mũrĩo mareheria na thito ya ũrugarĩ wa mũirĩtu koguo culture ĩyo tũkĩmĩehe no tũtiatigire kũgũrana aca tondũ kũgũrana nĩ culture na nĩ culture nginya ĩ Bibilia-inĩ ũrakĩrega gũthiĩ kũgũrana nĩkĩ ningĩ kai Kevin gũka kũnjĩra thengio nĩ kũmũne mĩrĩ no ire mwana wakwa university atigĩtie mwaka ũmwe arĩkie na nginya ũmũthĩ matirĩ mandĩhareke njugĩre haha Mũke mũrembe enyuo mũrĩaga kũmũrĩcio ĩno hĩndĩ ũhiki wakwa niĩ bamĩrĩ wakwa ndarĩrire ndamenya ũrĩa athiĩ gwĩkwo athiĩ kũnyarirwo na harĩ niĩ no mwana ĩno mwana meri ĩgĩthira ndamuonire na ihu ngiuga kayoĩ na ndaugire mbu na ndanegenire na ndathire kwa headman kana kwa cibu ũmũthĩ ndirakenera tũguka tũcũcũ twakwa hena ciana igĩrĩ ndiracoka gwakwa ndikenaga kinya ngathiĩ Rĩmuru kũgĩra mbũri he mũturi moke marĩe ngaigua wega culture and the best one we must follow ũngĩtũngana na mwanake ta yakwa maroya video marenda kũingĩra kĩhiko ũngĩmatara atĩa ingĩmera wakorwo nĩ ũraingĩra kĩhiko-inĩ ingĩra ũtuĩte itua na kũhikania ti gũtuĩka atĩ nĩ watoria mwanjĩrĩrie mũritũ mũno wa gũkomania na mũndũ mũtarĩ mwakomania na mũticiaranĩirwo ndũmenyaga ng'orotaga thaa cigana ndũmenyaga rutaga rĩera na thĩ thaa cigana nĩwe ara depend nawe na nĩ ara depend favor nĩ ara depend kuonio wendo na nĩ ara depend gũsupportwo financially koguo wakorwo ndũrĩ ready waikara wĩ mũng'i tũgagwĩkĩra mũica kwa itina ũngĩmera atĩ nĩtugĩiri kwĩrũgamagia kĩhiko mbere ya tũmekĩrĩte mũcako ũmũthĩ no ciũria ndĩroria gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ciũria ũgĩcokagia karanja kĩhiko rĩ nĩ kĩritũ mũno na mũndũ tatuĩte ithuĩ ndangĩhota gũtobora both parties mũirĩtu na mũndũrũme airĩtu aingĩ mathiaga kĩhiko-inĩ mena roho wa ũthayo wa gũthiĩ gũteithio na mena roho wa ũici wa kũiyĩra mbarĩ yao indo iria makora kwa mbarĩ ĩyo mũndũrũme akĩhikania aingĩ mahikanagia na roho wa selfishness hũragĩrwo nguo njiarĩrwo hatagĩrwo nyũmba njaragĩrwo rĩrĩ thaithagwo ndugagĩrwo no ndarahikia mũirĩtu ũyũ ena ũndũ arona ũmwe arenda kũmwĩkĩra mũndũ arenda kũingĩra kĩhiko-inĩ kĩhiko kĩingĩragwo na gĩkabũ empty nĩ both parties na ndũngĩwithindurwo kĩndũ kuma gĩkabũ empty tũwithindurwaga kĩndũ bengi tondũ nĩ tũigĩte amba ũige wendo ũige ũkirĩrĩria ũige kwamũkĩra ũrimũ no kaũthondeka ũkamũcokeria wĩna ũgĩ but if you go in it na roho wa selfishness ndũngĩtobora you can nĩgĩgũkũnina nĩgĩgũkwambũra gĩgũkũnina rũcinĩ gĩkũringire rũcinĩ if you get a chance ya tanu thaa icio nĩ njũĩ na mĩaka 60 na ndũkanjĩka ndĩramenyire ndũragenyanagĩrĩra gũkũ ũngĩheo chance ya gũcoka mũndũ mũnini nĩ maũndũ marĩkũ you can do better ingĩheo chance ya gũcoka ũnini ingĩanjĩrĩria gũsave the first day I got married
nigetha ndikanainirwo rũmbũra rwainirwo nĩ anja wa Jasari nĩ wa Jasari kana ũrainire te nĩ ũrimũ thũkũma gaigana ngarĩa kĩbaũ nganyua 80 nĩ ũrimũ ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 can you imagine ingĩcoka wĩthĩ ũmũthĩ ũyũ na njĩrwo hikanie na please ũrĩa ũranjokia wĩthĩ anjokerie nyina wakwa mwĩthĩ ndacokie wiki he maũndũ tũngĩka different mũno we can do a lot of savings nĩ maũndũ marĩkũ raifu ĩgũbundithĩtie lessons iria bundithĩtio nĩ raifu rĩ nĩ nyingĩ atĩ kwĩ hĩndĩ ũgakinya he rũmbo ndainĩte atĩrĩrĩ ũkũrũrĩaga wĩthĩ ũkũrũrĩaga wĩthĩ ndũkareke ngoma nange wĩthĩ waku ũkũrũgakorwo tarĩ kĩndũ hũthĩra nyinyi waku ũrĩa ũkwenda kenia ngoro yaku ũrĩa ũkwenda no nĩ ũkarũgama mbere ya Mwathani weane ũrĩa wekire na indo ciaku tondũ ũkũrũrĩaga wĩthĩ ũndũ ũrĩa mũru nyonete thĩno nĩ mũndũ mũkũrũ wĩna thĩna na rĩrĩa rĩmwe thĩna rĩna indo ciake ngahoya Ngai andeithie ũkũrũ-inĩ wakwa niĩ ndĩtigĩrĩte gũkũra gũkĩra gũkua tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i na mũthikĩrĩrie ta mũndũ mũkũrũ mũthĩni ta mũndũ mũkũrũ ciana ciake cingĩũka twana twake tũtingĩona itumbĩ rĩa kũrogota thĩinĩ wa mũciĩ ũcio tũtingĩona kabũri ga kũnyita cirĩe thĩinĩ wa mũciĩ ũcio gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i ta niĩ rĩu ndĩ mũkũrũ njaragĩre ciana ciakwa rũhĩ ihe na thũkũmĩte mĩaka mĩingĩ kũmakĩra hau nĩho ndakwĩra ũhoro wa saving and investing saving and investing COVID yoka nderwo nĩ ndarwara COVID no ndakwĩria hĩndĩ ĩngĩ nĩ pneumonia ndarĩ nayo no ndo harĩa test tigũgĩũka negative ndanyitire keya gakwa gĩtengera ngĩendia ndĩ thibitarĩ kendirio na thikũ ici koguo niĩ kuma thibitarĩ ndiekire harambĩ kĩhinganda gĩakwa nĩ kĩgũthĩtwo kĩnduthi igũrũ gĩkounwo kũgũrũ kwarĩire mirioni na nuthu ndiekire harambĩ andũ aitũ acio kugaga andũ aitũ rĩ he program tũrekĩte nayo ya andũ anyu rĩ mauga reke tuone rĩu mwĩtĩo wake kana rĩu ndegũtwĩta twĩke harambĩ niĩ ndirĩ mũndũ ndetire cause when I was young I invested na investire njega mũno na haha nĩngwenda andũ othe mathikĩrĩrie nĩ invest thĩinĩ wa family yaku invest in your wife nĩgetha ũka withdraw when the time will be ready for you to do that yeah when you are alone hĩndĩ ũtarĩ gata ũka withdraw harĩa wa invest yeah hĩndĩ ũtarĩ mĩtambo-inĩ hĩndĩ nginya gũtarĩ mũndũ ũrakũhũrĩra thimũ hĩndĩ gũtarĩ mũndũ ũrakũrĩa macambĩki maitũ matwendaga hĩndĩ ĩyo twĩ igũrũ hĩndĩ no rĩu tũracaini nĩguo rĩu twendetwo mũno man Kush nĩ ũngenagia nĩ wakaga gwakwa ndagũkenia ndaka gwaku ndateithia meciria maku rĩ we ũnjĩkaga atĩa tarĩngĩ ona ndegũikĩria kĩndũ you can't na namba yakwa nĩ ũmwe wega mũno nĩ 0723905852 no ndũngĩikio kĩ nĩ ũkĩra man Kush nĩ ngwendete nĩkũnja nĩ ũnyendete ndendirwo tene rĩu wikarĩte ũguo wiki tũkĩrĩkĩrĩria wikarĩte ũguo ũkoragwo wikarĩte ũguo wiki wĩkaga atĩa by the way nĩ nyendete gũikara ndĩ ika cause I'm a thinker na ngũgĩniĩ ndĩ mũthomi mũno wa mabuku mandĩkĩtwo nĩ andũ angĩ cause it's good to know what other thinkers think nĩgetha develop your thinking na niĩ mahinda maingĩ ngoragwo ndĩ nyika na nĩ nyendete raibu ĩyo wĩikaraga ũguo wĩ iki na ndĩthumbũraga kaba njoe ngui yakwa njimĩikie ngari-inĩ
thiĩ ngathiũrũrũka na kũu nayo tondũ njĩra nĩ ũikarire. Hĩndĩ ũgũtũrora generation ino itũ ũgatũrora ũguo ũrona ũkĩringithia na generation yanyu ũrona tũrorete na ndĩramũiguĩra tha tondũ focus nĩ wrong. He kanyamũ ndĩrathikĩrĩirie YouTube, social media ndĩraigua mũirĩtu akiuga atĩ mwanaume hana pesa aende kwa mamake, na nĩ mũirĩtu mũnini wa mĩaka 22. Ndĩrarigwo mwanake wa mĩaka 22 agĩkorwo arutĩte kũ mbeca makĩendana, koguo nĩ wĩna mbia nĩ mũhiki nĩ ũrĩa mũkũrũ ĩrĩ mwanake ũrĩa mũkũrũ gathee ka mĩaka nĩ gathee tondũ ithuĩ nĩ tũcĩvĩte tũbeca. Koguo mũirĩtu ũcio kuona kaboke harĩ niĩ handũ hambate na stairs nginya ngoroba ya 10 na hena kirini kaba ingĩre kirini no akariganĩrwo niĩ ndirĩ na future nake, no kũmũhũthĩra no nĩ atigĩte ũrĩa wĩna future nake akamenya value ya kĩhiko aringa mĩaka 40 erage Ngai ũkĩrĩ ũngĩne na mũirĩtu oigaga atĩ I want a tall, handsome and financially stable person. Eha ũkũmũruta kũ ũkĩringa mĩaka 40 mĩaka 50 nĩguo wĩraga Ngai ndehera ũkĩrĩ ũrĩ ndehera Ngai. Ndio onda kwa ithuĩ tha ici tũramenya value ya kĩhiko, mũndũ akũra nĩguo amenya value ya kĩhiko, mũndũ akũra nĩguo amenyaga value ya kĩhiko. Kau mwena nyina aĩrũ waku mũrĩ inyuĩ rĩ ona ingĩingĩra nyũmba mbere yake nyonage hana mbĩrĩra nyonaga kũhana kaburi na ingĩra ũguo ndagĩka 5 itatithiraga arĩkia gwĩthamba acomoka ũguo babu nyũmba yakwa ĩcokaga muoyo. Itherũ ũka ndinangagĩria nyama ĩno wamũira kĩte atĩ gĩkĩ kaka ngamwĩra rehe gĩtũngũrũ kĩu papa nake mwena ũrĩa na ngima kaka tũgaitĩrĩra harĩa papa na nĩ rugaga gwaku niĩ ndĩ mũrugi mũru kaĩ mũndũ ũmwe wahana atĩa karĩ ũruo ũrugaga katarĩ moko. Nĩ ũkũiruka rĩu. Yatũkinyie hau. Ndio ndio mwirĩtu akiuga atĩrĩrĩ, mimi nisome nipate degree nikuje nipikie mwanaume nijikute Kahorere nĩ rĩu gathakame karahũra reke ringe 40 kauga Ngai onako nĩ makanika ũrĩa ũthũkũmaga ta mũmaraya akomete na ngara makanika ndonaga mbeca tagĩkoma na ngara. Ndũĩ nĩwe wagera raini ĩyo na niĩ ngwĩraga rĩu niĩ maũndũ gũcokia matikoragwo me kũraya. Ũhoro rĩu tũrĩtũkinyia hau tũthiange ũrĩa kĩu ũkwendaga rĩrĩ oiba nja ya kĩhiko rĩrĩ oiba nja ya kĩhiko ĩni. What happened? Nothing. Tondũ gĩcoka ndacokire kaĩ mũndũ oima njagire ndacokaga thĩinĩ ona rĩu ndũkĩrĩ nja rĩu haha ndĩ nĩ kĩhiko-inĩ ndĩthiĩ nja tũrĩthiĩ atĩ mabũrũri ma nja ũrokorwo bũrũri-inĩ wa nja ndĩ nja ya bũrũri nja ya kĩhiko. America thiĩte state 20 na njiĩ gũthiĩ 1988 nginya ũmũthĩ no thiaga ngoragwo thĩinĩ wa kĩhiko. Maũndũ marĩa wonete thirũrĩ baingĩ niĩ gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona. South Africa nĩ thiĩte na ngaikara kũ kũrĩa ndaikarire nja ya bũrũri wa Kenya ihinda inene nĩ South Africa ndaikaria mweri na kiumia kĩmwe. Niĩ America ndirĩ ndaikara mweri ikaraga ciumia 3 ngainũka ndakĩrĩkia wĩra ũrĩa kũndwarĩte. Home is best. Hena mũinĩrĩinĩ atĩrĩrĩ atĩ mũthuri waku wiki ũkũrutĩrwo kũ? No ndũĩ we ũkũnjũragia ũhoro wa nja ya kĩhiko negatively na ndĩracokia ũhoro wa nja ya kĩhiko positively tondũ nguoneire 18. Nige karanja ngũria ndĩramenya gacĩra karĩa ndĩragũtwara ngũria atĩrĩ kana ciarĩtwo ndĩ mũhonoku gatarĩ kũhonoka ndĩrahonokire.
Atari mwathani ũrahonokirie. Rĩu ũndũ mũngenagia waku nĩ rĩrĩ. The way you value marriage. I value marriage because God values marriage. Na ugaga ta ũrĩa Kristo endire kanitha. Na inyuĩ atumia athĩkĩrai athuri anyu o ta ũrĩa mũngĩathĩkĩra Kristo. Ndambĩte kuga athĩkĩrai Kristo. Number 1 gwathĩkĩrwo nĩ mũthuri guo ta ũrĩa ũngĩathĩkĩra Kristo. Na inyuĩ athuri endai atumia anyu o ta ũrĩa Kristo endire kanitha. Kũ nginya honoki mamenyaga ũndũ ũmwe. Kanitha nĩ mũhiki wa Kristo. Niĩ ndingĩte mũtumia wakwa nĩ ũndũ wa kanitha. What about atumia arĩa makoragwo so active kanitha-inĩ ũkagira tene agathi kanitha? Gatarĩ gũtharia, gatarĩ ũcio akĩrĩ gũtharia tharagia. No hunjia mũtungatĩri akĩgatimũ ũguo no ũramũtwarĩra maĩ. Wĩtagwo ũtharia. Gũtharia ti kũruta thurua rĩ ũthi mbere ya mũndũrũme ũngĩ. Kanitha nĩ mũhiki wa Kristo. Koguo we ũngĩtiga mũthuri guo wĩ mũtumia. Wĩtue wa kanitha mũno we wĩ lesbian. Ũrarĩa mũhiki wa Kristo. Nĩ ũkũirũka rĩu. Nawe mũthuri ũngĩte mũkaguo kana ũigi no mũtumia waku nĩ ũndũ wa kanitha. Nĩ gũtharia ũratharia na mũhiki wa Kristo. Nĩ ũgagĩkorwo nĩ ũkona ũrĩa ũkona we. Ũgĩkora mũndũ anyitĩrĩire mũtumia waku ndagĩka ĩno ũngĩka atĩ ndũngĩrũga nginya na mũtwe no ũrũge kuma mũtĩ igũrũ na somersault. Ũguo nĩguo Kristo ageka. Andũ nĩ mavalue kĩhiko. Wekĩra value thĩinĩ wa kĩhiko, you are going to thrive. Atumia arĩa moimaga athuri taru athuri matwandĩkaga makiuga atĩ mũthuri wake nĩ raimwo itunda rĩa kĩhiko nĩ tondũ mũtumia nĩ ahingĩte. Kũnyume kwao. Ndanyume kwao. Nĩ ũkũmũrũgĩra. Wa mbere mũtumia ndarĩ hĩndĩ akagĩa hinya gũkĩra mũthuri. Ngũharũka hau ũkũrwo igua rwĩ mũmero. Nĩ tũthuri tũrĩa twĩtagwo no sawa. Ithaĩrũ jacket yaku nĩ ĩroirwo nĩ your brother no sawa. Yaũ ĩkũrara gwakwa. Na niĩ ndirĩ mũthuri ũrĩa wa gũthiĩ kũũrĩria ciana ciakwa. Ciana ciakwa ndĩcirutĩte ũrũme. Wahũrwo hũrana. Ndakũrĩra mũithikiri watunywo nĩ ihĩ ngenina ndagĩka 5 nyone mũithikiri ũcio haha. Rĩu gĩgũthiĩ kũũraga icio ihĩ. Kũu nĩkuo gwĩkĩra ciana ũcamba. No ti gũtinda ũgĩthiĩ kũhũra ciana ciene haha ta wĩ mwana. Ta rĩu kĩona generation iria tũrarera ciana citũ we nĩ ũramaka. Cirera ta maigoya ta kĩndũ kĩũru. Nĩwe gĩtumbĩ gĩetagwo gĩthayo. Ngũkwĩrĩkagia ikorogoca rĩtarĩ rĩũmũ. Icio nĩcio ciana iria mũrarera. Rĩkĩrĩria. Kaia mũrathime na mwĩke wega njĩtagwo Pastor Paul Kuria. Twĩna ngũgĩ haha mama wa mũrĩo na nĩ tũkenaga nĩ programu ĩno nĩ tũrĩũkaga twathiĩ kũmũmathĩra ũhoro tũmũrehere. God bless you. Mahe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ maikagĩrio indo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 905 852 0723 905 852. Njĩkaka Ngai ndagũthaitha wabateithia mũndũ ũyũ ahe kĩndũ mwathani. Na ikia. Bye. Thank you muno. Thank you, God bless you. Thank you so much for gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa thabarĩ tũkũharĩrĩirie. Ithuĩ tugaga tũthikagĩrĩria andũ na tũkamahe mweke mũndũ wa kwaria kũringana na ũrĩa ekwenda nĩgetha ahote kwĩitũrũra. Na tũkĩiga rĩmwe ndũmĩrĩri ciothe iheanagwo haha ti mũrũgamo witũ mũndũ nĩ arie kũringana na ũrĩa kwena kwagĩrĩire. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ thiĩte na mbere subscribe no gũshare no gũcomment ndũkenaga mũno hingo ciothe. Thiĩ na mbere na gũkorwo ũtũrũmĩrĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ tũhota gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrakũngĩhoteka. Gũtige na Promeo nĩgetha ũmenye nĩ maragwakĩra mũciĩ. Wĩ hau wĩna kĩeya ũrenda gwaka na ndũrĩ na mbeca ciothe, thiĩ gwa Promeo ũmere nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka kana nĩ ya bedroom ĩmwe, bedroom 2 ona kana bedroom 4. Mũtare mathabu nao ũrute 30% nao makwe 70% ũrĩhage o kahora o kahora. Hingũra construction account wambĩrĩrie gwakĩrwo na wĩigĩre na gwaku. Ondokea rent pole na Promeo Limited. Anini na Promeo Limited kũhetũkĩra 0729 506 506. Promeo Limited, delivering the promise. No wega tũkũrikane tĩri-inĩ Africa meho. Mũrĩega njĩtagwo Eci wa Wiri
na ni brand ambassador wa kambuni ya Terrain Africa Properties Limited. Na nitagwo Simon Mwangi, ni CEO wa Terrain Africa guku tuli ni Masinga Kangode handu hetagwo Iani. Ino ni project itu iria tureta Terrain Annex Phase 2. Kundu guku ni kwega muno tondu kwina mai na kwina thitima na ugitirire naguo ni ndona ni mwega muno. Ungirora mwena worio kwina cukuru kanitha wa Anglican twina guo haha. Tiri wa mugunda uyu esi ni red soil, koguo gutire farming itangigurwo guku, ti mbembe ti mboco tiki, na nikio tukita kundu kuriku. Na kwi mundu oria atiriri mugunda uyu uri twendagia wigana atia? Mugunda uyu witu esi tutinangitie 50 by 100 iria turendia 250,000 wariha kashi, wariha na installment ya mieri 6 tugakwenderia 300. Muthenya umuthi tukite site visit na nikio toguo arakiona ndu guku ni ingi muno tukumarehete site visit tondu muthenya umuthi niguo tukuhinguraga kwendia mugunda uyu wa Terrain Annex Phase 2. Nikumarigania ndimere site situ tukaga every Wednesday and Saturday. No hangikona mundu wina special case ati ndonekaga Saturday ngioneka Wednesday ndi tubangaga nake agatuhurira thimu tukabangana nake. Office citu ciroiro nyumba itagwo Star House room number 304 third floor. No ngikenda gutuhuria namba ya office iri 0794 355 161. Nao yako data CEO ni 0713 64 22 21. And finally, twagucokeria ngatho cia mwanya muno thinabe na kuraiki na gusubscribe na gushare. Nitukenaga muno hingo ciothe. Tuna hindi wengi Ngai enda. Thank you. Prophet ndagioka na nguo njeru. Na nguo njeru. Ungiona smart yo Ndaratinda. Akanyambe njwe thimu ya. Hello. Ke. Kareko. Kau kanini. Mwana ucio ahiuha. Moikia buriji. Moikia buriji. ni akuhora Mai kingia no kuhiuha hiuhira nini. ciana cia kuria githura itire stress Ahiuha moikia buriji. Muthuri ahiuha mukundie Guinness. Mutumia ahiuha ni amerie ngwara na igiri. Ndiraria maundu macio mutungatirie haha. Tukare Bishop Kabangu. Adonai. Bishop Kamango, Bishop Adonai, Prophet here. Adetirie maguta. Riu no maria na maya ni marathi uguo makora no. Maria ni mega maya na mo batiramenya kana kuria mathiete. Kanitha itu no gikompare nao. Wajuhara atia. Witu ngakotha ni ukuhurwo. Ni ukuga ndungata kuria ki. Na gwito pastor ndorotagwo na kiara ona ngitharia. Ndorotagwo na ngiri arathie githaragia. Ndio kamugiakaga. Aciri kamoke magiakaga. Ndungata na hona no kweruka irathimo. Ronda pastor wina gata cigo ikona gwa kwiyarira. Na pastor angehunjia one ciugo itiroima. Nyanywe njohi nduru yubuthure ciugo. Ngai akiendete ngoro njohi ya thiku. Yathie nda. Ari andu akuhunjuria prophet. Tukwenda kumujita ugeni mbori 24. Kuria tugakorwo kuria Murang'a. Itagwo the Morio Family Conference. Andu tukenda kumunyita ugeni tugakorwo na Bishop Kamango na Bishop Adonai na Bishop original. Bishop original. Ore prophet oro agutuonera maria maroka kuria athia akiroa kuria tukugera akathura kuu ni kwega igirai tukaingia tukahunjia agathie Murang'a agaturorera tugoka tukahunjia no tutumaga mbere. Karibuni sana tukamujita ugeni na ni njuri twiharirie muno aiko ni ukenagio ni ithui kindly supporters aiko ni ukenagio ni ithui mutu support na njira njega tugakorwo kuu uguo ni twamunyita ugeni. Thank you. God bless you so much. Twaririe. Haya. Wena ucibe. Jibe gwe.